Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Agalatia 3:1-5. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya akĩĩgu, nũ mũrogete? Nĩndamũtarĩirie wega ũrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũũria nĩ atĩrĩrĩ, mwagĩire na roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte, kana nĩ tondũ wa kũigua ũhoro ũrĩa mwega na kũwĩtĩkia? Kaĩ mũrĩ akĩĩgu atĩa? Mwambĩrĩirie na roho wa Ngai na rĩu mũrenda kũrĩkĩrĩria na hinya wanyu kĩũmbe. Maũndũ mothe marĩa mwamenyire marĩ ma tũhũ. Nĩma matiarĩ ma tũhũ. Ngai amũheaga roho na akaringaga ciama gatagatĩ-inĩ kanyu tondũ wa ũrĩa mwĩkaga ũrĩa watho ugĩte, kana wa ũrĩa mũiguaga ũhoro ũrĩa mwega na mũkawĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Mwathani nĩatũtũgĩrĩirie rũhĩa rwa kũhonokania rumĩte nyũmba-inĩ ya Daudi ndungata yake, o ta ũrĩa anoiga na tũnua twa anabii ake atheru o kuma kĩambĩrĩria. Icokia. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra, nĩguo tũhonokio kũrĩ thũ citũ na kũrĩ arĩa matũmenaga, nĩgetha aiguĩre maithe maitũ tha na aririkane kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru. Icokia. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra, naguo mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtire Ibrahimu ithe witũ atĩ twarĩkia kũhonoka moko-inĩ ma thũ citũ, tũcoke tũmũtungatagĩre tũtarĩ na guoya na tũtũũre mbere yake matukũ maitũ mothe tũrĩ atheru na tũrĩ athingu. Icokia. Mwathani Ngai wa Isiraeli arokumio tondũ nĩokĩte kũrora andũ ake akamakũũra. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:5-13. Nake Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, nũũ wanyu ũngĩthiĩ kũrĩ mũratawe ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, he mĩgate 3 nĩ ũndũ ndĩ na mũrata wararĩrĩra gwakwa na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Nake mũratawe arĩ na thĩinĩ amũcokerie atĩrĩ, tiga gũthĩnia mathaa ta maya. Nĩhingĩte mũrango na niĩ hamwe na ciana ciakwa twĩ toro, kwoguo ndigũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra na ma atĩ ona atangĩũkĩra amũnengere nĩ ũndũ wa ũrĩa mendũgũ, no nginya okĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa aratinda akĩmwĩta ategũtigithĩria. Kwoguo ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmaathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩ mũciari ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũngĩtio thamaki nĩ mwana wake nake amũhe nyoka? Kana amwĩtie itumbĩ nake amũhe kang'aurũ?
angĩkorwo inyuĩ ona mũrĩ oru nĩmũmenyaga kũhe ciana cianyu indo njega-rĩ, githĩ Ithe wa igũrũ ndangĩkĩrĩria kũheana muoyo mũtheru kũrĩ arĩa mamwĩtagia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatũhingagĩria mabataro maitũ na akaigua mahoya na agacokia, na ndathunaga guoko agĩka ũguo. Kwoguo ndũkanoge nĩ kũmwĩta, kĩrĩrĩria kũhoya ũtegũtigithĩria na ũgĩage na wetereri. Ngai arotũteithia kũgĩa na wetereri na atũheage kĩheo kĩa muoyo mũtheru nĩguo tũhote kũhoya ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.